Tuthiĩte oro na mbere thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩgunyĩ kĩa wonjoria. Mũthenya ũmũthĩ ngwĩrĩtwo gũkorwo tũkĩarĩrĩria rũhonge rũrĩa rũkoragwo rũkĩrora ahũthĩri a indo. Na niĩ ndiramenyete ahũthĩri a indo makoragwo na hinya ũguo, na korwo nĩ tũkoragwo tũkĩmenya tũgĩkorwo tũkĩgwa moko-inĩ marĩa matarĩ mega, tũgĩkorwo tũkĩgĩa na indo iria cia bata mũno, na tũkĩgĩa na indo iria mwĩroreri arabatara gũkorwo enacio cikinyanĩire ikĩro. Tũgĩcokereria nĩ ngwenda ũkorwo ũgĩtũtarĩria harĩa tuma tũkũroraga mĩtaratara ya mũndũ abatiĩ gũkorwo akĩhũthĩra angĩkorwo ena iteta arenda gũikia kũrĩ inyuĩ. Na nĩ tũkwenda kũmenya atĩrĩrĩ, mũndũ agĩikia iteta rĩ, nĩkĩ kĩu abatiĩ gũkorwo enakĩo? Ongorwo nĩ iria ndanyita, ongorwo nĩ kĩndũ ta thimũ ndĩragũrĩte, angĩkorwo hena kĩndũ kĩrakũrĩtwo gĩtarĩ kĩega, nĩ indo irĩkũ ũbatiĩ kũ-attach ingĩũka kũrĩ inyuĩ? Ũrĩa ngũgwetete rĩ, watwandĩkĩra rĩ, no twandĩkĩre na email ĩrĩa ngũheanĩte info@cak.go.ke, kana ũtwandĩkĩre na Twitter ĩrĩa ngũgwetete @cak_Kenya, kana ona mũndũ ũrĩa ũrĩ na kũrĩa macinani rĩ, no ũtũhũrĩre thimũ hotline 277 9000, ĩyo nĩ hotline. Kana no ũtwandĩkĩre marũa na PU Box 32265, kana ona ka SMS rĩ, no ũtwandĩkĩre 22272. Watwandĩkĩra rĩ, nĩ tũgũgũtũmĩra fomu. Gabomu kau rĩ, ũkũ-attach rithiti ĩrĩa wekĩte atĩa, wagũrire kĩndũ kĩu nakĩo, na kũrĩ information tũgũkwĩra ũihũrie gwĩ gabomu kau. Kau gagũtũteithia gwĩka atĩa, gũthondeka ũira na kĩci ĩno. Wa-attach rithiti ĩyo rĩ, ka ona oko ona mbica ĩyo ya kĩndũ kĩu wagũrĩte, mbica tiga gũtũtũmĩra okorwo nĩ ta iria rĩu rĩthũku, arabu ũtwĩre wagũrĩte kũna. Rĩu rĩ, watũ-presentĩra maũndũ macio rĩ, ũrĩa twĩkaga rĩ, nĩ tũhũragĩra mũndũ ũcio thimũ. Ti lazima maũndũ mothe matwarwo igoti-inĩ, no mũndũ ũcio rĩ, no akũhũrĩre thimũ akwĩre atĩrĩrĩ, ndakũhĩtĩirie, reke njũke njĩke atĩa, ngũ compensate. Ĩyo okorwo nĩ kamera ĩyo rĩ, akũnengere kamera ĩngĩ kĩ njerũ. Okorwo ti kĩndũ gĩthũku mũno rĩ, akũripĩire kĩ. Na wakenio nĩ kĩndũ kĩrĩa wanengerwo rĩ, nĩ ũbataire gũtwandĩkĩra ũtwĩre atĩ nĩ tũra-resolve kĩ maũndũ macio. No mwakĩrega kũiguithania rĩ, rĩu nĩrĩo thirikari ĩkuoya kĩ maũndũ macio ĩtware mbere. Na nĩgetha mũhote gũkorwo mũkĩruta wĩra ũyũ, hihi nĩ kũrĩ honge mũhotaga gũkorwo mũkĩruithania wĩra nacio nĩgetha atĩ nĩ mũhota gũkorwo mũkĩhota gũteithia mũndũ ũrahũthĩra indo na njĩra njega? Na kwa mũhiano mwega, ngũhe mũhiano mwega, rĩngĩ nĩ ta juice nĩ gũthondekagwo, inyuĩ no ũkorwo rĩngĩ mwĩ ta rũhonge mũtirĩ na mĩtaratara ĩrĩa mĩega ya kũmenya kana ĩna cukari, hena rũhonge mũngĩnyitana naruo nĩgetha rũmũteithie kũmenya ũguo? Ĩĩ, kwĩ honge cia thirikari tũrutithanagia wĩra nacio, na ona okorwo ti cia thirikari rĩ, nĩ tũrutithanagio na honge ingĩ cia private sector. Nĩ twauga maũndũ ma juice, ithuĩ tũtirĩ na mĩtaratara ĩyo tũkũmenya atĩ juice nĩ 40%, 40%. Rĩu juice ũngĩtwĩra atĩ juice ĩno rĩ, nĩ ya kambuni ya Wang'ombe, nĩ ĩra produce juice ya kĩ ya 60% cukari, na ĩtũhenetie ndĩ na kĩ na cukari, nĩ tũthiaga tũkagũra sample ya juice ĩyo ĩrĩa ũra kana ĩrĩa ũragũrĩte, angĩkorwo nĩ ũigĩte nĩ tũgũkwĩra no ũtũrehere, tũkamĩoya tũkamĩtwĩra kwa honge ici cia thirikari, government chemist. Number 2, no tũmĩtware kinya kwa KEBS, nĩgetha Kenya Bureau of Standards, nĩgetha twĩre atĩrĩrĩ, juice ĩno ĩrĩtwo ĩna cukari 0% ĩna kĩna, nĩgetha ĩkĩhote kũrora na macini ciao, tondũ thirikari nĩ ĩmahete macini, matũhe riboti ĩyo. Rĩu riboti ĩyo nĩyo tũkũhũthĩra ta ũira. Number 2, kũrĩ andũ angĩ makoragwo ta Energy Regulatory Commission ĩrĩa ĩiguĩte maguta adulterated. Rĩu rũhonge rũu rwa thirikari rũngĩkorwo watho ũrĩa ũmathondekete matirĩ na kĩndũ twĩtaga prosecutorial powers ĩ cia gũtwara maũndũ macio igoti-inĩ, nĩ tũrutithanagia wĩra nao, kana no tũrutithania wĩra nao gũtwara maũndũ macio kĩ kinya igoti-inĩ, tuone we mũhũthĩri wa indo no eka atĩa, no arigitwo. Nĩ ngwenda ona tũthiĩ ona tũkĩroraga ciũria mwĩrori agĩkorwo agĩtũria. Hena mũndũ wĩtagwo Kahiũ kuma mwena wa kũndũ gwĩtwo Ngimi, akoria atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndagũrire ng'ombe, na ng'ombe ĩyo rĩ, nderĩtwo ĩraima iria rita 10, no yakinya gwakwa ĩkiuma rita 2, nĩ batiĩ gũthitanga mũndũ ũcio? Ngũgĩ, rĩu kwĩ maũndũ mamwe ĩ tũtangĩhota gwĩta akĩ kũndũ twĩtaga anticipation, kũ anticipate ũrĩa gũgwĩka atĩa gũthiĩ na mbere. Na number 2, ona Kũ defend maũndũ mamwe no makorwo na hinya ĩta maũndũ macio ma ng'ombe, tondũ angĩkorwo kahiũ wendeirio ng'ombe ndũmĩheaga irio, ĩ mũndũ ũrĩa wakwendeirie ng'ombe no kwamũheaga kĩndũ twĩtaga rutheni kana thara ũtukanĩtio na tũirio twega, gwaku wokire ũkĩmĩoha hau nja. Rĩu gũ prove atĩ nĩ kũhenio ahenirio nĩ hagũkorwo hena kĩ hena thĩna. Na maũndũ mamwe rĩ, ũkĩgũra kĩndũ rĩ, onawe mũgũri nĩ ũbataire gũkorwo na kĩndũ twĩtaga basic knowledge. Angĩkorwo wendeirio tũng'ombe tũngĩ twĩtaga tũmĩtikai rĩ, ndwendeirio Fresian rĩ, na ũhenio atĩ ĩno nĩ ĩrutaga inini 10 rĩ, aca, we wĩna capacity ta mũrĩmi wa ng'ombe kũmenya Fresian nĩyo ĩbataire gũkorwo ĩgĩka atĩa, ĩkĩruta rita 10. No handũ harĩa tũngĩingĩrĩra na harĩa ngũkwĩraga rĩ, nĩ handũ ta ha rũni. Ĩkĩrĩa ndĩrakwenderia rũni, wathiĩ bengi werwo rũni rũrũ rĩ, ndĩgũchanja mbeca ici. Angĩkorwo nĩ mũtumia mũkũrũ ĩ wa gĩcagi ndoĩ gũthoma na nĩ anengerwo document ya page 10, hau no amũhenia. Ĩyo ĩtagwo unconscionable conduct kĩwatho, tondũ no amũtĩkĩra advantage tondũ ndoĩ gwĩka atĩa, gũthoma. No angĩkorwo nĩ wa ng'ombe wa Kariũki rĩ, wanengerwo document ĩyo rĩ, na nĩwe gũthoma rĩ, koguo wa ng'ombe wa Kariũki gũgũkorwo na nĩ agũkorwo very hard kũ prove case nĩ ahenirio. Koguo rĩ, onawe ũrĩ mũgũri rĩ, nĩ ũgũbataire gũkorwo na basic information ya kĩndũ kĩrĩa ũreka atĩa, ũragũra. Kamũkũmĩ na Naikuru araiga atĩ niĩ ndĩ mwonjorithia na ngari cia matatũ na nĩ tũkoretwo tũkĩona ũhoro wĩgiĩ maguta ũrĩa mathiĩte na mbere makĩongerereka. Hihi mwĩ ta rũhonge nĩ mũkorwo mũkĩrũmbũiya ũhoro wĩgiĩ ũrĩa indo cirakorwo cikĩendio, na no ngwendaga onawe ũrikarikĩre, nĩ mũkoragwo mwĩna hinya wa gũkorwo atĩ mũkiuga kĩndũ gĩkĩ gĩbatiĩ kwendio mbeca ici na mbeca ici na mbeca ici, nĩgetha kũgitĩra mũndũ ndagakorwo akĩ-exaggerate-rwo mbeca cia ũndũ? Thirikari kuma 1986 nĩ yekĩrire kĩndũ twĩtaga liberalization, soko huru. Na yekĩra soko huru rĩ, nĩ atĩ andũ mabataire gũcindana individually. Na bwana Kamau, wĩ mwonjorithia wa matatũ rĩ, ithuĩ Competition Authority of Kenya ĩkũingĩrĩra kĩndũ kĩmwe. Angĩkorwo nĩ mũkũnyitanĩra mũrĩ andũ a matatũ, mwangirie atĩ mũrĩchanjaga kĩ mbeca ici, no mũngĩ decide we Kamau ũdecidage mbeca ici nĩcio ndĩchanjaga matatũ makwa rĩ, hatirĩ na thĩ, hatirĩ na thĩna. Alafu namba 2 rĩ, nĩ ũrauga maguta nĩ marongerereka. Maguta Kenya rĩ, nĩ makontrolagwo nĩ Energy Regulatory Commission. Koguo no ona maguta makĩambata rĩ, marambata ũrĩa world prices ireka atĩa, ĩrathiĩ na mbere. No kĩũria kĩrĩa ũkũnjũrĩtie kana nĩ tũingagĩrĩra price control, aca, tũtikũingĩrĩra price control handũ hena andũ aingĩ maracindana. Ithuĩ tũkũingĩrĩra competitors andũ erĩ, acindani erĩ kana atatũ ma decide marĩkaga atĩa, tũrĩchanjaga thogora ũyũ. Rĩu ta rĩu rĩ, supermarket rĩ, iria ciĩ Kenya rĩ, cikare thĩ ciuge mũgate ithuothe tũrĩchanjaga ciringi 40, hau no una watho, tondũ mũgũri nĩ mũbataire gũcindana nĩgetha mũgũri eke atĩa, again benefits ciake cia ũcindano. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ ga supermarket ũrarĩha ciringi 3,000 mweri na supermarket nene mararĩha 12,000, operational cost ingĩkorwo ciĩ kĩ, ci the same. Koguo kwa ngiri price ĩyo nayo nĩyo ĩtagwo cartel. Hena kĩũria andũ aingĩ mũno marathiĩ na mbere gũkorwo makĩũria ũhoro wĩgiĩ warranty iria tũkoragwo tũkĩheo, rĩngĩ ũkagũra thimũ, rĩngĩ ũkagũra fridge, rĩngĩ ũkagũra bathi kana kĩrĩa kĩngĩ. Hihi andũ nĩ tũheagwo warranty fake, ũngĩtũteithia atĩa? Mũndũ ũrĩa wakwenderia thimũ ĩno na akũnengera warranty na rithiti, ũrĩa warranty ĩyo yugĩte nĩ ũbataire gũcokia kĩ thimũ ĩyo, no ũcokerio thimũ kana agũcokerie mbeca kana akũripĩre thimũ ĩyo kana kĩndũ kĩngĩ wagũrĩte. Na angĩrega gũgwĩka ũguo, namba iria ngũheire, Twitter iria ngũheire, hũra CAK na nĩ tũgũgũteithia. Na ti rĩa mbere, nĩ tũteithĩtie andũ aingĩ mũno, magacokerio thimũ ciao, magacokerio TV ciao, magacokerio fridge ciao. Na nĩ njũĩ kuma ũmũthĩ nĩ mũkwambia kuona thimũ nyingĩ nĩ tondũ mwĩrori nĩ ũrathiĩ na mbere gũkorwo akĩmenya ihoto ciake. Hihi mwĩ ta rũhonge rĩ, mũreka atĩa nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mawatho maya nĩ makorwo makĩrũmĩrĩrwo na njĩra yerekereire? Nĩ kũ-inform mũhũthĩri wa indo, na ndacokeria kameme ngatho tondũ rĩu nĩ kũ-educate tũra-educate kĩ mũhũthĩri wa indo. Nĩ watho ti kĩndũ raithi kũmenya na kwĩna maraiti maingĩ mũno Kenya andũ matoĩ. Rĩu ũguo tũragũthomithia rĩ, na nĩ wamenya kwĩna rũhonge rũrũ rwa thirikari rĩ, ũka na tũgwĩka atĩa, nĩ tũkũruta wĩra nawe. Kĩndũ kĩngĩ ngwenda kuga, andũ a Kenya rĩ matiĩtĩkĩtie honge cia thirikari mũno, na ndiũĩ nĩkĩ. Kana no korwo kũrĩ kũndũ mathiaga makarega gũteithio. Ithuĩ we want to set a good example. Ũka na warega gũteithio, thiĩ gwĩ Kameme uge ndathire kuo ngĩrega gũteithio na ndatachĩte kĩ indo ciothe iria manjĩrire atĩ ndeithio. Number 3 rĩ, ũrĩa tũreka rĩ nĩ atĩ ona ithuĩ nĩ twĩkaga mathuthuria, investigations, ona tũterĩtwo nĩ kĩ nĩ mũndũ. Kũrĩ cases tũndirĩte nacio. Na hau niho ngwenda ũtũtarĩrie nĩgetha mwĩroreri akorwo akĩnyita, tondũ rĩmwe nĩ tuonaga rĩngĩ ta rĩu mwĩroreri rĩ, no akorwo rĩngĩ nĩ gwekwo advertisement thĩinĩ wa television kana newspaper kana kĩ, na ingĩhote gũkorwo ndegũkorwo akĩmũkinyĩra. Inyuĩ mwĩ ta rũhonge nĩ muoyaga makinya ma gũkorwo mũgĩthuthurĩria inyuĩ enyewe? Ũgĩtũma mbeca rĩ, ndweragwo mbeca iria ũgwĩka atĩ ũgũchanjwo. Ũgĩtũmĩra maitũguo mbeca rĩ, watũmaga mbeca, ũrenda gũtũma 5,000, ndweragwo atĩ transaction ĩno ĩgũkũrĩa kĩ ciringi 50. Nĩ tweria makambuni macio ũrĩa ũrĩkaga atĩrĩrĩ, mũndũ agĩtũma mbeca ũkamwĩra transaction ĩno ĩgaka atĩ ĩra cost 50 shillings, nĩgetha agetĩkĩra gũtũma, kana akona nĩ goro akarega gwĩka atĩ gũtũma. Ũkĩrĩha mbirũ thikũ ici ya thitima rĩ, mbere ndweragwo. In fact ũkĩenda kũmenya ya cost ciringi cigana rĩ, wathiaga kũrora kĩ balance yaku ya wallet ya mbeca icio. Thikũ icio ũtanarĩha rĩ, wĩragwo atĩ transaction ĩno ĩgwĩkwo atĩ ĩgũ-cost ciringi ici. Ũguo nĩ maũndũ mamwe tũreka gwĩka atĩ gũ protect kĩ consumer. Ũndũ ũngĩ tũrekire mũthenya ũngĩ, kwĩna makambuni ma kwendia indo supermarket haha Nairobi cianyitanĩire ikauga tũrendagia ũndũ indo ciringi ici thogora ũyũ, na kambuni icio rĩ ciarĩ na over 50% ya market share in the city center, na tuonete indo nĩ ciahaicĩte. Tũgĩka investigations. By the way, twerirwo maũndũ maya nĩ andũ ma magathĩti, na tũkũmũcokeria ngatho, no twende tũrutage wĩra nao na inyuĩ, na twamachanjire 6 mirioni nĩ ũndũ wa gwĩka atĩ wa gwĩka ũndũ ũguo. Na nĩ ngwĩrwo ũtanima hau na ihenya na ndagĩka ĩmwe tondũ mathaa no maratũteng'eria, ũtũtarĩrie mũndũ angĩagarara mawatho maya rĩ, nĩgetha tondũ kwĩna andũ endia a indo maratwĩrorera rĩ, nĩ makinya marĩkũ angĩkinyũkĩrio? Maũndũ marĩa ũngĩagarara Competition Authority, Competition Act, no chanjwo. Ũngĩgũra kambuni ĩmũnyitane mwĩ kambuni muge mwa form kambuni ĩmwe tũtakũhete rũtha, mũgũchanjwo 10% ya previous year's turnover. Number 2, mũngĩ decide atĩ mũrĩendagia indo cianyu na thogora ũyũ, ka mũgayane market ĩ thoko na makaunti, twĩke ũthuthuria na tũgetie evidence, tũgetie ũira, ũgũchanjwo 10% ya kĩ ya turnover yanyu for that time, ihinda rĩu rĩothe mũrangiriĩte kĩ ũguo. Ũngĩhenia andũ, misleading advertisement, ũhenie andũ atĩ misrepresentation, juice ĩno yakwa ndĩrĩ na cukari, twĩke ũthuthuria na tũnyite ũira, tũgũchanji kĩ 10% ya turnover yaku. Koguo wĩ mwonjorithia, wĩ kambuni, ti niĩ ndĩrauga, nĩ watho ũrĩa twaheirwo nĩ ambunge anyu arĩa mwekire atĩ mwathurire, nĩgetha tũmenyerere kĩ mũgũri. Na ũrĩa ngwenda kwĩra makambuni rĩ, nĩ atĩ watho ũyũ ti kũmũhinyĩrĩria. Agũri rĩ, nĩo masustainaga biacara cianyu, na mwamahe kĩndũ kĩũru rĩ, mwamahe cukari wĩna mercury rĩ, mwamahe kĩ rĩ, mathira rĩ, Ona bũrũri rĩ ndũgũgĩthia no wage gũkorwo ũtarĩ moko-inĩ mega. Tũkĩrĩkie, tondũ ndĩrona nĩ njũĩ mathaa nĩ makorwo magĩtũteng'eria, nĩ njũĩ nĩ ngwaria na producer wakwa gwĩtwo Mũcai, twĩgwĩta hĩndĩ ĩngĩ tondũ andũ nĩ tũrabatara gũkorwo tũkĩmagitĩra na njĩra nene mũno. Nĩngũnengera kanya ũkorwo ũkiuga ciugo ciaku cia mũico, na hena kĩũria kĩratinda gĩkĩũrio ũhoro wĩgiĩ kambuni iria cikoretwo cikinyĩrĩria andũ na bundles nĩ ayuthi, ũkĩrĩkagĩrĩria ũkiuga ciugo ciaku cia mũico. Ĩĩ, nĩ tũiguĩte mateta ma yuthi maũndũ ma bundles, na ũrĩa ngũmera atĩrĩrĩ, Nĩ tũrarora maũndũ macio. Ndikwarĩrĩria ũrĩa mũtaratara ũrĩa tũrarũmĩrĩra, no maũndũ macio nĩ matũkinyĩire, na ũrĩa tũgwĩka rĩ, nĩ tũrĩtangatha. Ĩ tondũ ũthuthuria rĩ, ndũgĩkagĩrwo marendio-inĩ na through the press. No nĩ tũreka atĩa? Nĩ tũrarorera maũndũ macio. Ũrĩa ngwenda kũrĩkĩrĩria rĩ, nĩ atĩ kwĩna mawatho maingĩ ma kũrigitĩra andũ a Kenya. Na andũ a Kenya ũrĩa ngũmwĩra atĩrĩrĩ, reke tũgĩe confidence na marũhonge make ma thirikari. Ta ũrĩa mũgathe president arauga, ithuothe rĩ twandĩkĩtwo kuhudumia wananchi. No rĩ, na njũkire kĩroko nĩgetha ũndehere mateta maku. No rĩu wagĩikara nyũmba rĩ, na niĩ njikare haha rĩ, nĩ twateithania. Nĩ wega mũno nĩ mwĩroreri wakwa, tũgacokia ngatho cia mwanya. Ũcio etagwo Mr. Wang'ombe kuma rũhonge rũrũkorwo rũkĩrũmbũiya maũndũ megiĩ ahũthĩri a indo, na nĩ njũĩ nĩ wakĩigua ihoto ciaku na mĩtaratara ĩrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrũmĩrĩra nĩgetha ũkorwo ũkĩgitĩrwo. Na nĩ atwĩrĩra atĩ ũngĩkorwo wĩna iteta, wakorwo ũkĩmarĩria iteta rĩaku nĩ rĩgũkorwo rĩkĩrũmbũiyo, na kĩu nĩkĩo kĩmwe gĩtũmĩte tũkorwo twĩ haha twĩ ta tabarĩra ya Kĩgunyĩ kĩa Wonjoria. Twĩtĩkĩrie tũikĩrie hanini tu, nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere na tabarĩra.